andumira ya TikTok ndamwira nikuo ndathie nyuma 44 Wako. Telefoni hizo Murori dai wati ya gasi ya ikio. Duzuto. Magaina gutire mundu urashuka kai. Uyu murori. Leo kamoni ni kile. Wana murori guku. Reiko. Ndamwona. Ore. Oi. Tukorwo twamakinyire Ni dirashu. ni nguthi gucuki umukozi ukuo ni murori sasa maandamano mnaanza officially Nege. LGBV femicide. Siwaambie watu what is happening. So guys, otogora gikorwo kirorera haha ma ni maandamano ma andu aria makiyumiritie na njira nene makiuga ni wega gukorwo maki end GBV, gender based violence ya kumenereria ciiko cia Siko cia unyamaria wa atumia. cia unyamaria wa atumia na by the way to atumia ika no nginya thuri femicide tondu ni ukoraga hari athuri maragerera maundu kunyamario thiini wa ihiko ciao relationship atumia nao na njuragano iria cikoragwo cikihanika muno makiria thiini wa ihiko kana relationship ona andu matahikanitie gwakora andu acio ni marahitania makaheana nguraro njuru muno thiini wa miri yao angi magatigwo makirwo ni mioyo yao ya maundu ta mau na ica ikuhi ni gwikoretwo na case ya mundu wikaine ta Elias wa kanitha wa JCM na mwendwa wake uria wikaine ta Florence Wanjiku uria kwirikanaga akorirwo agithecwo tuhiu 18 thiini wa moko make na gikorwo akiurwo ni imwe cia ciara ciake cia moko meri na koguo andu ni meyumiritie muthenya wa umuthi makiuga na kana kumenereria giko giki makiuga ni wega mundu akoragwo aheo thayo na maramenereria na kuga agikorwo ni mwari mano na mundu waku ni wega ukorwo kimutiga ugithie kuria guthie na akiathie make na nigetha o mundu agithie na thayo kana tigwo na thayo handu ha gutigwo na nguraro cia mwiri ngoro ona kana mundu gukorwo akiurwo ni muoyo wake tugura akiona maundu ni magikorwo makinyitana andu aria magukoragwo makirurungana ni magikorwo magikirio tear gas kana ndogo ya guita metogwo akiona hari uguo tear gas yaikio na nuona andu ni magikorwo makiura na njira nene muno koguo maandamano ni magikorwo magikira ni mururungano uria ukiuma guku guo mucii munene wa Nairobi kuria gukiuma na maandamano
magũkiuga end femicide kana GBV. Kutamka huku gai pale watu watamani. Wanarusha tear gas. Tutasnizi. Maandamano kana mũrũrũngano ũcio nĩ wagĩkorwo ũgĩtharario nĩ maabitha borithi arĩa magĩkorwo magĩgĩũka na gũkorwo magĩgĩikia tear gas kana ndogo ya gũita maithori. Na ũũ nĩ thutha wa mũrũrũngano ũyũ gũkorwo ũthiĩte na mbere mũthenya mũgima wambĩrĩirie rũcinĩ nginyagia thaa ici no ũrathiĩ na mbere. Andũ nĩ mamba kũgagaya kuona mwena ũrĩa tear gas nĩ yagĩkorwo igĩikio, amwe magĩkorwo magĩkĩũra na arĩa angĩ magĩkorwo makĩrũgama o harĩa marĩ. Yes, na gũkũ ũguo nĩ kũndũ kũĩkaine ta Nairobi thĩinĩ gatagatĩ just next to National Archives. Na no maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkiugĩrĩria, nĩtũraigua thauti yao marĩ haraya. Andũmĩra ya TikTok ndamwĩra nĩkuo ndathiĩ nyuma 44. Mũrũri ndaigua tear gas yaikio. Toguo ũrakĩona maũndũ nĩ magĩkorwo makĩnyitana. Andũ arĩa magũkoragwo makĩrũrũngana nĩ magĩkorwo magĩikĩrio tear gas kana ndogo ya gũita maithori. Toguo ũrakĩona harĩa ũguo ĩyo nĩ tear gas yaikio na nĩ wona andũ nĩ magĩkorwo makĩũra na njĩra nene mũno. Koguo maandamano nĩ magĩkorwo magĩthira. Nĩ mũrũrũngano ũrĩa ũkiuma gũkũ guo mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa gũkiuma na maandamano magũkiuga end femicide kana GBV. Kutamka huku gai pale watu watamani. Wanarusha tear gas. Tutasnizi. Maandamano kana mũrũrũngano ũcio nĩ wagĩkorwo ũgĩtharario nĩ maabitha borithi arĩa magĩkorwo magĩgĩũka na gũkorwo magĩgĩikia tear gas kana ndogo ya gũita maithori. Na ũũ nĩ thutha wa mũrũrũngano ũyũ gũkorwo ũthiĩte na mbere mũthenya mũgima wambĩrĩirie rũcinĩ nginyagia thaa ici no ũrathiĩ na mbere. Andũ nĩ mamba kũgagaya kuona mwena ũrĩa tear gas nĩ yagĩkorwo igĩikio, amwe magĩkorwo magĩkĩũra na arĩa angĩ magĩkorwo makĩrũgama o harĩa marĩ. Yes, na gũkũ ũguo nĩ kũndũ kũĩkaine ta Nairobi thĩinĩ gatagatĩ just next to National Archives. Na no maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkiugĩrĩria, nĩtũraigua thauti yao marĩ haraya. Nduzumtu. Na gũtirĩ mũndũ ũracuka kai ũyũ mũrũri Kamoni nĩ kĩrĩa. Nona mũrũri gũkũ ndamuona
Oi. Sasa. Nitugukorwo twamakinyire Nĩ ndĩrona cuti. nĩ ngũthi gũcuti tũthiĩ ũguo nĩ mũrũri sasa maandamano yameanza officially. Negi. LGBV femicide. Siwaambie watu what is happening. So guys, otoguo ũragĩkorwo ũkĩrorera haha maya nĩ maandamano ma andũ arĩa makĩyumĩrĩtie na njĩra nene makiuga nĩ wega gũkorwo maki-end GBV, gender based violence, ya kũmenereria ciĩko cia Ciĩko cia ũnyamaria wa atumia. cia ũnyamaria wa atumia na by the way to atumia ika no nginya athuri femicide tondu ni ukoraga hari athuri maragerera maundu kunyamario thiini wa ihiko ciao, relationship, atumia nao na njuragano iria cikoragwo cikihanika muno muno makiria thiini wa ihiko kana relationship, ona andu matahikanitie gwakora andu acio ni marahitania makaheana nguraro njuru muno thiini wa mĩĩrĩ yao, angi magatigwo makirwo ni mĩoyo yao ya maundu ta mau. Na ica ikuhi ni gũkoretwo na case ya mundu wikaine ta Elias wa kanitha wa JCM na mwendwa wake uria wikaine ta Florence Wanjiku uria kwirikanaga akorirwo agithecwo tuhiũ 18 thiini wa moko make na gikorwo akiurwo ni imwe cia ciara ciake cia moko merĩ. Na koguo andu ni meyumĩrĩtie muthenya wa umuthi makiuga na kana kumenereria giko giki, makiuga ni wega mundu akoragwo aheo thayo na maramenereria na kuga agikorwo ni mwaremano na mundu waku ni wega ukorwo ukimutiga ugithie kuria uguthie nake athie make, na nigetha o mundu agithie na thayo kana atigwo na thayo handu ha gutigwo na nguraro cia mwiri, ngoro, ona kana mundu gukorwo akiurwo ni muoyo wake. Andumira ya TikTok ndamwira nikuo ndathie ni 44 Defunie zoe. Mũrũri ndaigua tia gasi yaikio.